Okay, tuhoe. Jehova ithe wa mwathani witu Jesu Kristo, nĩ tũkũnyiha mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki, tũkiuga nĩ wagĩrĩire tondũ ti kwagĩrĩra gwitũ. Nĩwe gũkorwo wĩ mwega, ũgatũhe mĩhũmũ, ona ũgatũhotithia gũka kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩgetha tũcemanie nawe. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũkumia. Na rĩu nĩ twakũhoya tondũ ndũgomanagia andũ aku tũhũ. Ithe witũ wa matu-inĩ ũrotuĩka wa kwaria na ithuĩ. Niĩ ndiagĩrĩire, no we nĩwe wagĩrĩire. Ndakũhoya Jehova mũtũũra muoyo ũhũthĩre, na nĩgetha ũkĩrathima andũ aku ona niĩ ũndathime. Roho mũtheru wa Ngai, ndacarenda na kũrĩ we, na nĩgetha you take over, na ithe witũ wa matu-inĩ ũtwarĩrie o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Hingũra matũ maitũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda gũtwarĩria. Twegĩtiganĩria harĩ we, na nĩ twakũma ũrĩa mũũru ũkaga kweheria meciria maitũ harĩ kiugo gĩaku. Twamũga kũraihu na twoiga nĩ tũgũkindĩria harĩ we, na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkuma tũrĩa arathime nĩwe, nĩ ũndũ wa gũkindĩria nja-inĩ ciaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mwathani na mũhonokia witũ twahoya twetĩkia na twagũcokeria ngatho. Amen. Rekei tuge amen na hinya. Amen. Na tuikare thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani agocwo. Rekei tugeithanie ũguo. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gwathĩka ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũcemanie na twaranĩrie kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda kwamba kũhoya mũhera tondũ nĩ ithuĩ tũmũcerithĩirie. Nĩ mwatũrekera. Nĩ mwatũrekera. Maitũ na baba nĩ mwatũrekera. Na mwarĩ wa maitũ na mũrũ wa maitũ nĩ mwatũrekera. Mũtwende oro ũguo, ti kwenda. No niĩ rĩrĩa ndonyire gĩthomo gĩa gĩthũngũ ngorire ciana cianyu. Ithe mũtimoĩ, ciana cianyu nĩcio ciuma gũkũ na moima na ihoru. Na githĩ mũtiũĩ ciana citũ ina ihoru? Rĩu niĩ ndaigua Roho wa Ngai arenda ndĩmahe mwĩhoko. Ndĩmahe mwĩhoko. Nĩ ihinda rĩa kũhe ciana citũ mwĩhoko, tondũ matirĩ na kĩ? Na mwĩhoko. Rĩu ona muona nĩ tũmũikaririe nja, na nĩ nguonaga mũikarĩte harĩa, njugire Ngai aroteithia aciari aya matũrekere, tondũ nĩ ciana cianyu tũrehe mwĩhoko. Ithe matirabatara kũheo mwĩhoko? Nĩ tondũ nĩ mabiũ. No tũmaheire mwĩhoko na tũmonie atĩ ti therũ Jesu ena ithuĩ twĩ makĩria ya tũrania. Mwathani agocwo. Koguo tũtiuma na ũru na tũtikwendaga kũmũiga, no nĩ thengio nĩ gũtũrekera, na tondũ nĩ mwatũrekera rĩ, mũtigagĩthiĩ gũtũthita. Mũriganĩrwo nĩ tũkwĩhĩtie, na mwariganĩrwo mũgũkorwo mũhana ta Ngai ũrĩa ũtuohagĩra na ageka atĩa na akariganĩrwo. Na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai aromũrathima. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ann Wambui wa Mũngai. Mũngai nĩ ũcio waiga thaburi ya 23 na gĩthũngũ na nĩ mũhunjia kũngĩra, na nĩ mwakĩona nĩ mũndũrũme. Thikũ ici tũtiroiga ĩni tondũ maũndũ nĩ mathũkire. Rĩu nĩ wega ngugaga mũndũ niĩ hikĩtio nĩwe na nĩ mũthuri. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Tumĩte kũrĩa diocese ya Machakos, kanitha wĩtagwo St. Mary's Syokimau. Syokimau nĩ njũĩ andũ aingĩ hihi mana kũigua kana manacera. Wĩ hakuhĩ na airport, ũriganĩtie na airport. Kanitha mwega. Rĩu ona ndĩrona inyuĩ nĩ mwatũkĩra, no rĩu ndĩrona ta ndĩ gwitũ, tondũ ona witũ wĩ balcony ta ĩno. Rĩu nĩ ndĩrakĩigua ta ndĩ mũciĩ. Mwathani agocwo. Na Ngai aromũthakarĩria mĩtũrĩre o ta ũrĩa mũthakarĩtie kĩgongona gĩake. Mwathani agocwo. Ngai aromũkũmĩra nyanangi, Ngai aromũkũmĩra mĩrimũ, Ngai aromwehereria stress, Ngai arotũma ciana cianyu cigue Ngai nĩgetha mũkorwo na gĩkeno. Ngai aromũhe matukũ maingĩ. Mĩtũrĩre yanyu Ngai aromĩthakaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani agocwo. Gũtirĩ wĩra wa Ngai wokombo ona na hanini. Harĩ ũnyitĩte itemi nĩgetha gũthakare ũũ, ũmanyage Ngai nĩ andĩki
nä andäkire na Ngai nä må rä hi, Ngai ti må rä ang'å rå, Mwathani agocwo. Koguo wä igue wä na hinya no kenere Ngai, Mwathani agocwo. Ndä må honoku, Kristo nä ahonoketie, ahonokirie ndä ro må tumia nä å ndå wa kå nyenda tu, na o kå nyenda tu ningä akä njä hokera å horo å yå. Na niä kä rä a njä kaga ndathiä kå rä a ndakora arä na ariå a ithe witå na maitå na baba na ciana citå, niä nyendaga kå mahe mwä hoko, tondå å tarä mwä hoko ndå ngä hota gå thiä, no wä na mwä hoko nä å gå kinyå kia ikinya no thiä haraihu. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩ kuga nĩ ngwenda twarie kiugo kĩa Ngai na Ngai atũteithie tũrĩkie na ihenya, no Ngai atũme kiugo kĩu kĩgĩe na mĩri thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mĩtũrĩre itũ ĩcenjie. Na nĩ njĩtĩkĩtie ciana icio ciuma gũkũ, tondũ nĩ ngũmonaga nĩ millennials na Gen Zs, nĩo moima gũkũ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mathiĩ na mwĩhoko na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekũgarũrũka. Mwathani agocwo. Twina ihoru na nä kwenda rä u tå canjamå ke, tondå twä kä tå gå kä gä a na mwä hoko, twä kä atä a tå canjamå ke. Wä å tukä te gä thithi nä å ndå wa gå korwo nä å raigua maå ndå maritå hire, ä tä kä ra gå canjamå ka nä å ndå wa Mwathani, tondå Ngai arä na hinya. Nä ngå cokia ngatho nä kå rä Area Dean, Reverend Captain Geoffrey nä å ndå wa gå twä ta, nä må rata witå na tumä te itå ra rä mwe na kå rä a å guo må ciä. Koguo na rä a twä guo no tå iguaga tå rä okä tå rä o må ciä, tondå kanitha witå wa må ciä nä St Paul's kä rä ita. Arä a makä iguä te kä rä ita, kå u nä kuo kanitha witå wa må ciä. No tå gagä korwo tå kä ruta wä ra na gå kå na tå gakä gä a na gä ikaro kä ingä kå rä a Mlolongo, na tå kagatha Ngai nä å ndå wa å guo. Kiugo kä a Ngai kä rä a Ngai arandeithirie tå ke tå gayane na inyuä, na nä njå ä Ngai nä egå tå rathima hamwe. Nä kä rä a tå thomeirwo, nä njå ä kwä na theme ä rä a ä koretwo ä gä thiä na mbere mweri å yå, ya kuga tå tige gå ikara na muku. Nä guo twä tå tigaikare na muku, na nä njå ä nä tå hunjä irio må no å horo wa gå ikara na muku na kå rekia, no rä mwe nä tå ragia nä tå rerwo tå tigaikare na muku. Tå kå eheria atä a? Tå kå eheria na gå korwo tå rä etä kia. Mwathani agocwo. Må ndå å tarä mwä tä kia no aremwo nä gå ikara atarä na muku na å rä a å ngä, no må ndå mwä tä kia nä å ndå wa gwä tä kia Jesu na gwathä kä ra kiugo kä a Ngai ndangä ikara na kä na muku. Kuoguo ndoka twä rane atä rä rä å horo wa gwä tä kia kana etä kia. Etä kia rä nä a? Kwä na etä kia mä themba ta ätatå. Etekia a mbere nä aregi gwä tä kia. Aregi gwä ka atä a? Acio onao magä tä kä tie kå rega, ithä to etä kia. Acio nä aregi arä a ona tå ngä mera atä Jesu nä okire nä getha tå gä e na muoyo na tå gä e na guoko na matingä igua. Nä maregire gwä tä kia Jesu. Acio nä aregi. Acio nä aregi na acio ndigwä ciria me gå kå, tondå ona no å korwo makä rä na kå u å guo kana kå rä o hihi makä rä o na etä kia. Aregi nä arä a maregete Jesu. Acio nä o ndä reta etä kia aregi, na nä ona no makorwo magä gä å ka kanitha no nä maregire ithä to aregi. Acio no aregi gwä tä kia, tondå gå ka umithio å rä a å koragwo wä må nene må no harä må ndå agä å ka nyå mba-inä ya Ngai nä agä na kä rä gä rä ro gä a gå tå ra tene na tene. Ta rä u ngiuga nä ngwenda gå thiä kå rä a Mombasa kana hihi ona Ikuru, na ngorwo ndirathiä gå cerera må rata wakwa kana ndä rathiä hihi kä wä ra kana ndä rathiä o gå cera rä, na nä ndä ramenya ndigå thiä na njoke rä, nyambaga gwä ka atä a? Kwä banga, ngacaria må kawa, ngacoka ngarä ha, tondå rä ngä ndä rathiä gå ikara ta kiumia kä mwe, ngwamba kå rä ha nä getha ngorwo njigä irwo rumu ya gå thiä gå ikara ndathiä gå cera. Nä guo na må ndekere tondå nä tå kwaranä ria nä getha ona tå tikae kå ywo nä gatoro. Twaranä rie na tondå ngoretwo ndä mwarimå rä må nyendetu
nĩ ũndũ wa kũhũthĩra warimũ wakwa ngĩhunjia, tondũ ona Jesũ arĩ mũrutani, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũheo privilege ya kuoya career ya Jesũ ya kũrutana. Nĩ ndutĩte ciana mĩaka 38 na nĩ ndĩrahurũkire wĩra ũcio na njĩra ya kwĩyendera mwaka ũyũ ũrarĩ ho, na ngera Ngai nĩ wega tondũ niĩ nĩ njũĩ ciana iria thomithĩtie ingĩara mũhari na ũrĩa niĩ nĩ njũĩ destiny ciao nĩ ithiĩte wega, koguo nĩ ndĩragatha Ngai. Mwathani agocwo. Koguo rĩu ona ndamwĩra mũkarĩkia rĩ, mũgakĩririkana ndĩrĩ o mwarimũ ndatiga gũtuĩka mwarimũ ndatiga gũtuĩka mwarimũ, atuĩkaga mwarimũ all over. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wega mũndũ oka kĩgongona-inĩ amenyage atĩ nĩ kũrĩ kũiga karumu, nĩ kũrĩ kwĩharĩria atĩ mũtũrĩre ũyũ wathira, Jesũ angĩcoka o ndagĩka ta ĩno rĩ, we handũ harĩrĩirie atĩ nĩ ũgathiĩ, tondũ nĩ kũrĩ kwa ngoma kũrĩa kũhĩa na nĩ kũrĩ kwa Ngai gũkena tene na tene. Koguo mũndũ mũregi gwĩtĩkia akoragwo already ebangĩire kũrĩa egũthiĩ gũikara. Koguo karumu gake gekwaũ? Mũregi gwĩtĩkia karumu gake gekũ? Gegwa Saitani. Nake ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesũ, karumu gake nĩ eigĩire mũciĩ wa matu-inĩ, atĩ Jesũ angĩcoka thaa ta ici, tondũ nĩ oigire nĩ agacoka na agĩtũhitha thaa, koguo no acoke ona thaa ici. Rĩu nĩ kũramakania, hihi rĩ twatiganĩra haha, hihi werĩ twahota gũkorwo tũikarĩte haha twĩ hamwe, no Jesũ angĩũka thaa ta ici akorwo we ũgũthiĩ karumu gaku gekũrĩa na niĩ karumu gakwa, na arĩa angĩ twĩtĩkĩtie Jesũ tũkorwo karumu gaitũ getayarĩ tũcamanie na mũtũkũri. Mwathani agocwo. Koguo nĩ kũrĩ aregi gwĩtĩkia, ĩyo nĩ ngurubu ĩmwe. Nĩ kũrĩ andũ angĩ, na nĩo Jesũ araria ũhoro wao thĩinĩ wa Mariko 11, na ndĩrona haha ta tũrĩ orote mũno ta Akristiano a bũrũri wa Kenya, tũrĩ orote mũno nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Mariko 14, Mariko 11. Ngurubu ĩno ya kerĩ nĩ ya etĩkia matarĩ etĩkia kamili. Ndoiga atĩa? Etĩkia matarĩ etĩkia, unbelieving believers na gĩthũngũ. Etĩkia matarĩ etĩkia, acio nao nĩa? In fact aya rĩ nĩ arĩa nĩ twaine na Jesũ, nĩ tũmwĩtĩkĩtie mĩtũrĩre-inĩ itũ, no tũmwĩtĩkĩtie kanuthu atĩrĩrĩ, tũkĩrorwo rĩ tũtingĩhota gũcenjia maũndũ marĩa twĩ namo, tondũ twĩtĩkĩtie Ngai no ahote maya, no maya ndangĩhota. Kũrĩ ũndũ ũngĩrema Ngai? Akristiano a Kenya ithuĩ no twĩrirwo twĩ etĩkia matarĩ etĩkia, tondũ tũtirĩ kamili, unbelieving believers. Ndĩroiga ũguo na nguga ũguo njĩtĩkĩtie atĩ ithuĩ tũthiaga kanitha na twĩtĩkĩtie Jesũ, tũngĩnyitanĩra ihoya rĩmwe twĩtĩkĩtie Jesũ kamili, gũtirĩ ũndũ tũtangĩcenjia. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtũgĩtĩra hinya. Na nĩguo ngwĩraga ona ciana iria ciuma gũkũ English service, atĩ korwo ciana icio ciretwo Gen Z, itamwĩciria ikorwo ciana icio ciacokanĩrĩra hamwe ciĩtĩkie Jesũ, angĩkorwo ona matukanĩte ũguo matarĩetĩkia no marekire ũndũ, mangĩtĩkia Jesũ hamwe nao nĩ atĩa gũtangĩthiĩ? Gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmũgĩtĩra hinya. Etĩkia matetĩkĩtie nĩ ithuĩ, na nĩ ithuĩ Jesũ arera thĩinĩ wa Mariko 11 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũhari wa 12 reke thome. Na mũthenya ũyũ ũngĩ marĩkia kuma Bethania, ũcio nĩ Jesũ na arutwo ake, marĩkia kuma Bethania
akĩigua ahũtie. No wahũta nĩ Jesũ. Na ona mũkũyũ wĩ haraya wĩna mathangũ, Jesũ akĩrora nĩ ahũta na nĩ arona mũkũyũ wĩ harĩa haraihu na wĩna mathangũ, na mathangũ maya marĩ maruru, tondũ na gĩthũngũ nĩ kiugaga marĩ maruru. We ni mũkũyũ mũthaka mũno. Agĩthiĩ kũrora kana hihi akora wĩna kĩndũ angĩka atĩa, angĩrĩa. Mũkũyũ mũruru wĩna mathangũ, na ona kũngĩkorwo ndwakinyĩte ihinda rĩa gũciara, no nĩ wonanagia dalili cia kĩ, atĩ no ũkorwo wĩna matunda nĩ ũndũ wa ũrĩa warurĩte, tondũ ngũyũ ikũraga hĩndĩ ĩyo ũraruta mathangũ. Koguo agĩcoka gũkinya ho akorire mathangũ matheri, no hatiarĩ na ngũyũ angĩatuire arĩe. Na niĩ na ngiuga atĩ ona ingĩkorwo itiakinyĩte ciakĩrĩ njĩthĩ-rĩ, Jesũ arĩ na hinya wa gũtũma acikũrie oro hĩndĩ ĩyo na aciĩruhie na acirie na ahũne. Mwathani agocwo. Ũcio nĩwe Jesũ mwene hinya wothe. No ahiũhie kĩndũ kiuma gĩtarĩ gĩkũrũ, akĩhiũhahiũhie gĩkũre na ihenya na gĩke atĩa. Ithe ndaingĩhirie mĩgate 5 nacio ngũyũ 2 ikĩrĩo nĩ andũ 1,000 na 5,000 ciatarĩtwo arũme atheri. Na nĩ mũĩ maruga mothe atumia na ciana nĩ aingĩ gũkĩra kĩ. Koguo irio icio mĩgate 5 nacio ngũyũ 2 nĩ ciahũnirie andũ aingĩ mũno. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Arora mũkũyũ ũyũ-rĩ, agĩthiĩ ho na akinya harĩ guo akĩaga kĩndũ no mathangũ matheri, tondũ gũtiakinyĩte hingo ya ngũyũ. No nĩ waigua mũkũyũ wĩ hau nĩ ũkoragwo ũrutĩte kĩ, tũmatunda. Gũkũ nĩ gũkoraga mũtĩ wa avocado, githĩ twanjagĩrĩria gũkũra tũnyamũ tũnini ũgacoka magathiĩ magĩtunguhaga. Koguo nĩetagĩrĩra hakorwo he kĩndũ, akĩaga. Nake akĩwarĩria, akĩwĩra. Jesũ agĩka atĩa? Akĩarĩria mũkũyũ, akĩwĩra, mũndũ ndakanarĩe maciaro maku thutha ũyũ nginya tene na tene. Jesũ akĩruma mũkũyũ. Ndiũĩ kana no twĩone haha he mũkũyũ ũyũ atĩ ithuĩ ta Akenya, ithuĩ Akristiano tũhonokete na tũgetĩkia Jesũ, ona nĩ twambe tũgĩtigane na aregi. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Jesũ-rĩ, twahe gũkorwo tũhana mũkũyũ ũyũ. Nĩ ũroneka wĩ mũthaka, nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ, no rĩrĩ ndũrĩ na impact. Tũtironeka maciaro maitũ thĩinĩ wa society, matironeka maciaro maitũ thĩinĩ wa itũra. Ona ithuĩ-rĩ tũraria o ta kĩrĩndĩ kĩa arĩa aregi. Gũkĩrwo atĩ ikonomi rĩa Kenya nĩ rĩũru, ona ithuĩ tũranyitanĩra na kĩrĩndĩ tũkoiga nĩkĩ nĩ rĩũru. Ithuĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa? Kugaga atĩrĩrĩ, tondũ twĩkuona Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie-rĩ, ikonomi rĩa Kenya nĩ rĩega. Mwathani agocwo. Twakinya mĩrimũ nĩ ĩgũmĩire andũ. Rĩu niĩ thiaga ngaigua andũ makiuga kansa nĩ ninire andũ, ĩtagwo atĩa, rhinophilia, mũrimũ wa higo, anga cukari, anga high blood pressure. O ũrĩa dunia ĩraria, noguo ona ithuĩ tũraria. Koguo angĩkorwo tũraria ũguo dunia ĩraria, twĩ mũkũyũ ũyũ, twĩ mũkũyũ mũruru wĩna mathangũ no ndũrĩ na maciaro. Ngai arotũteithia, Ngai atũteithie Akristiano. Ithuĩ na ithuĩ Jesũ aracũthĩrĩria, na nĩ aratũcũthĩrĩria nĩgetha tũcenjie maũndũ na njĩra ya kũrũgama tũkĩmenyaga twĩ thĩinĩ wa Kristo. Mwathani agocwo. Tũtige kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ makiuga nĩ gũthũku na ithuĩ tũkoiga kĩ. Ũguo nĩ kuga twaya gũkorwo tũrĩ etĩkia matarĩ etĩkia nĩ ithuĩ. No nĩ ndamũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ tũgarũrũke, tũtuĩke namba ya 3,
Etĩkia metĩkĩtie. Mwathani agocwo. Etĩkia metĩkĩtie rĩ, nĩo Jesu arenda. Nĩgetha tũtikae gũkorwo Jesu atũcũthĩrĩria igũrũ, aratũruma ta mũkũyũ ũyũ, aroiga arĩ ona ndagĩũkire nĩ ũndũ wao nĩkĩ, ona ndagĩkuire mũtharaba-inĩ ngĩmahe ũhonio no maraina mĩrimũ. Ndakuire mũtharaba-inĩ ngĩmahe hinya na ũhoti no maragio kũhotwo. Haleluya. Ngai arotũiguĩra tha. Tũmenye tũrĩa thĩinĩ wa Kristo, tondũ twĩ thĩinĩ wa Kristo twĩ makĩria ya atorania. Koguo rekei tume harĩa tuma. Akorwo we ũkĩrĩ mũregi-rĩ, ĩtĩkĩra gũtuĩka mwĩtĩkia. Mwathani agocwo. Believing believers. Etĩkia metĩkĩtie atĩ Ngai ndarĩ ũndũ ũngĩmũgĩtĩra hinya. Etĩkia metĩkĩtie rĩ, makoragwo mahana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga o thĩinĩ wa Mariko 11:22. Na reke ndutie hau mũhari wa 20. Jesu nĩ athiĩ, nĩ aruma mũkũyũ, na nĩ mathiĩ kũrĩa megũthiaga, ona nĩ akinya hekarũ-inĩ na nĩ akora andũ marahũra biacara kuo. Ngai arotũteithia tũtigakorwo twĩ kanitha tũkĩhũra biacara, tũtikairutũrwo na mũcarica. No nĩ njũĩ ũguo tiguo tũtariĩ. Ngai arotũiguĩra tha. Mũhari wa 20, ndutie 19, o Mariko 11. Na o mũthenya gwakinya hwaĩ-inĩ nĩ kuma oimaga itũũra rĩu. Ningĩ rũcinĩ makĩhĩtũka makĩona mũkũyũ ũcio ũmĩte nginya o mĩrita. Atĩ womĩte kuma mĩri ũkoma nũkahoha. Mũkũyũ ũrĩa Jesu oigire ndũkanarĩo matunda nginya tene na tene. Na tondũ Jesu nĩ awarĩirie kiugo gĩake gĩkĩruta wĩra, nake Petero aririkana. Nĩ wega ona tũkĩaria andũ makaiguaga. Ũkĩaria victory reke mũndũ akaiguaga, nĩgetha akoiga atĩ nĩ ũrĩa aroigire nĩguo kũrathire. Mwathani agocwo. Ũngĩkorwo wĩ mwĩtĩkia rĩ, ndũkanarĩrie na hau ũguo atĩ mũndũ ndakae gũkũigua. Na ũraria kiugo kĩa Ngai, aragia makĩiguaga, nĩgetha makaririkana ta Petero. Tondũ Petero aririkana akĩmwĩra atĩrĩ, Rabi, tarora, mũkũyũ ũrĩa ũrarumire nĩ ũmĩte. Gwĩciria na Petero arĩ ngurubu-inĩ ya kerĩ ya mwĩtĩkia ũtetĩkĩtie, tondũ onake akĩmaka. Ũguo nĩ kuga ndetĩkĩtie atĩ mũkũyũ ũcio warumwo nĩ ũkũma. No nake agĩcoka agĩtuĩka rĩu mwĩtĩkia wa biũ. Etĩkia arĩa matetĩkĩtie mahana Toma, ũrĩa woigire atĩrĩrĩ, niĩ no nyonire moko make, nyone marima marĩa mĩcumarĩ yagerete, na njikie kĩara gĩakwa, na njoke hutie mbaru ciake harĩa thecetwo na itimũ, njĩtĩkie nĩ Jesu nĩ ariũkĩte. Tũtikahane Toma. Mwathani agocwo. Petero onake ngwĩciria arĩ o kĩrathi-inĩ kĩu gĩa Toma haha akĩmaka atĩ mũkũyũ nĩ woma. Nake Jesu mũhari wa 22 akĩmacokeria akĩmera, wĩhokei Ngai. Kana na gĩthũngũ kiugaga have faith in God. Atĩ twĩtĩkie Ngai. Etĩkia arĩa metĩkĩtie nĩ aya Jesu arera atĩrĩrĩ, ĩtĩkiai Ngai, wĩhokei Ngai. Agĩcoka akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ nama githĩ ti ma. Mũgarũ wa ma nĩkĩ? Githĩ ti maheni? No Jesu aroiga ndamwĩra atĩrĩ nama. Ũguo nĩ kuga hatirĩ nganja, hatirĩ ũhoro wa gũthanganĩria. Ndamwĩra atĩrĩ nama. Na no ũraria nĩ Jesu. Jesu ũrĩa twĩkĩte atĩa? Twĩtĩkĩtie, agatũkũra, tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Na to ũguo wiki, ona gũkũ thĩ nĩ arenda tũikare mũtũrĩre mwega.
mwathani agocwo. Ndarenda tu ati tutule tumburaga Jesu tutulite mathina-ini. Ciana cia Ngai no mwaka cikare ta Ngai wao, mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ati mwetikia Ngai, mwetikie Ngai. Na ndamwira atiriri nama. Eno mundu akiuga ndamwira na ndamwira nama, ni kwikira rekira ki mukazo, ni ku insist ara insist, ni kuhinyiriria ara hinyiriria. Ati ndamwira atiriri nama. Mundu o wothe, mundu kana ni mundu umwe, mundu o wothe ni kuga ki, mundu o wothe, nie we no ciongi. Ithuĩ twĩtĩkĩtie na tũgetĩkia nama, mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ. Mwathani agocwo. Ũgeka atĩa? Ũkera, koguo no mũhaka uge. Ũkera kĩrĩma. Ti waria ũhoro wa kĩrĩma. Euga ũthiĩ kwĩ mũrata ũmwĩra ĩnĩ ndĩ na kĩrĩma kĩ, ĩnĩ wĩ mũrimũ wakwa, na kũrĩ maũnaga mĩrimũ makoiga niĩ ndĩ kamũrimũ gakwa gathĩnagia. Gaku kamũrimũ nĩ ka ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Cokeria Saitani mĩrimũ yake. We mwĩtĩkia wĩtĩkĩtie mũrimũ ndũrĩ na handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ati ũngĩkera kĩrĩma, mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ. In fact gĩthũngũ kĩrakĩrĩte nginya quotation. Ũroguka ũikio iria-inĩ thĩiniĩ. Atĩra kĩrĩma kĩu, we kĩrĩma gĩkĩ kĩarĩrie. Tũtirerwo tũgĩkirĩre na tũtirerwo tũthiĩ tũkiugaga, tũkĩheanaga ũhoro wakĩo. Twĩrwo tũgĩke atĩa? Arĩria kĩrĩma gĩkĩ. Korwo hihi twĩna mbica kana korwo twahinga maitho tuone kĩrĩma kĩu gĩgĩkuhĩka gĩkĩraihu gĩkĩnene gĩkĩarie gĩgĩceke, tuona kĩrĩma kĩu. No rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa kĩrĩma kĩrĩa kĩ harĩa nja. Irĩma nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ kĩrĩma kĩa mũrimũ. Ta rĩu tũnyarirĩtwo nĩ kansa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kĩu githĩ ti kĩrĩma? Kĩu nĩ kĩrĩma kĩmwe. Jesu aroiga atĩrĩrĩ, twĩre kĩrĩma gĩkĩ gĩa kansa, thiĩ ũkeitĩrĩria iria-inĩ. Tweherere kĩrĩma gĩkĩ gĩa kansa, nĩ twakweheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwathani agocwo. Tũrĩ ahe hinya wa kũhũthĩra rĩtwa rĩa Jesu na kwĩra kĩrĩma gĩa kansa ehera. Angĩkorwo kĩrĩma gĩaku nĩ mũrimũ wa kũhaica thakame, kĩre we kĩrĩma gĩa kũhaica thakame, ndombirwo nĩ Jehova na akĩnjũmba na mũhianĩre wake, na ndũrĩ na handũ thĩinĩ, ndũrĩ na igai thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. Ndagwatha rĩu pressure ũikare wĩ nomo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩu nĩ kĩrĩma, mwathani agocwo. Atĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ cukari. Ene mwe ndiĩ kanenie hihi ndĩciraciragia mũno. He hĩndĩ ndathire Kenyatta ngĩkora wodi ya ciana iria ciĩna kansa cihũrĩte wodi. Ngĩanjĩrĩria kwĩũria atĩrĩrĩ, ici nĩ ciana nĩkĩ irarĩire? Ciana ici nĩkĩ irarĩire nĩgetha igĩe na kansa? Githĩ mũtirona nĩ ndaimono? Githĩ ti ndaimono? Tũkĩragwo ithuĩ nĩ kũrĩa tũrarĩa ũũ. Ici nĩkĩ irĩte na nĩ ciana, mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩigua thĩinĩ wa kĩroho na kũmenya kĩrĩa kĩratũnyamaria nĩ irĩma tũhetwo hinya na tũkaheo wathani, mwathani agocwo. Tuciere niondoke katika jina la Yesu. Nĩ ihinda rĩa kumbũra kĩrĩa tũkwenda. Nĩ ihinda rĩa kuga niĩ kansa ti yakwa, mwathani agocwo. Niĩ ũguo nĩguo nyumbũraga. Kaithweni my sister, niĩ nyumbũraga wega. Niĩ ĩyo nĩ mĩrimũ ya Misiri. That is not my portion. Na angĩkorwo kũrĩ andũ aitũ marĩ nayo, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Jesu na ndĩmũkũre kuma kĩrumi kĩu nĩ ndinĩkanĩtie rũrĩra rwakwa na andũ arĩa marĩ nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Otherwise Jesu akĩngwĩrĩire tũhũ, angũrire tũhũ, angĩkorwo
no ndeherwo thina ni mundu uria wanjiarire na nie ni njitikitie Jesu nduike ni ukunyamaria ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ihinda ria kumenya na gukurana tutuike etikia turege. Is it Psalms 91? Ni thaburi ya 91 yuga atiriri mirimo yake ya memituko. Ni mwe kuri andu marathire na covid na matinathie na covid tondu ni ngera moragire marathire ni guoya. Aya ni kuri andu makuire ingi muno ni guoya. Mundu akororaga hanini akoiga ni weo. Na kesaitani akahura roho akamenya gaka ni gokite gaka ndatinia maisha magu. Kata. Niona covid yoka ni ndoigite iyo nie ndikanyita tondu riri ni twetikia Jesu ri kiuga ka Ngai gitwiraga atiriri no thi uthome thiini wa Johana 14 kwanjia hau uguo Johana 14 hau haria Jesu igire ni gutuhe muteithia kiuga atiriri twetikia Jesu ri na twamwitikia twika miturire-ini itu aikara miturire-ini itu ri meguka na roho mutheru na Ngai maikare thiini wi mwiri wina Jesu na roho mutheru ri na Ngai mutura muoyo ri no ugiikare na murimo. Haleluya. Udie kai ni muranyita ni ndirenda ni korwo witikio no utuike teo corona twambukizani uguo witikio yani twitikie Ngai nie niguo ingikena tutigae kuinainio ni maundu ma dunia uria roiga ni maundu ma dunia uria ratwira tondu ni andu aingi muno maraikio tuburi-ini ni undu wa gwikirwo guoya. Mwathani agocwo. Ngai atuiguire ati tungikera Jesu aratwira mungikera kirima giki githenge ni gigathe koguo kansa ni twaguthengia thiini wa miturire itu na mundu wothe wi guku thiini wa ritwa ria Jesu. Kirima kiu gia kansa ni twakuingata gutire mundu uka guku nyumba ya Ngai ukurwara kansa thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire mundu wi guku kunyitwo ni na uria wi naguo ni uthire sukari thiini wa ritwa ria Jesu. Atiri no muhaka tukue ni kurwara nie ndakiregire nie ndoigire nie Mwathani angikorwo Musa yetu tutithoma horo wa Musa arwarire ha nigetha Musa etwarire nginya kaburi-ini gake yani no wana mundu atembete uguo agathie kaburi-ini tondu Ngai ni amwirite thie haria ngugire kayona ithe tutangikinya hau tugio na ithuĩ to muhaka turware nigetha turikua. Mwathani agocwo. To muhaka tunyaririke ona ni urikoma no koragwo wiritwo ni Ngai ta Julia Rusi ndaiguire niguo igaga boini na ni twaina rwimbo rwake wa ndirikani uria gukuithagia rwimbo ati Julia Rusi akomete kinjabi eraga aria mathia kumona atiriri ndatigia thiko icio ithatu. Mwathani angire no utangienda uguo kumenyaga kuikara uiguithanitie na Mwathani ati nginya ona ihinda riaku ria guthie ni akuguraniirie. Mwathani agocwo. Turabatara gukorwo turi etikia. Mwathani agocwo. Kirima ni tuguthengia kirima kiaririe kungikorwo ni biashara yaku itarathie wega ariria kirima. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Githe kiugo kia Ngai mwitikia ri ekaga atiriri reke inde mwire binu ni guthomaga kirikaniro. Mwitikia athomaga kirikaniro magaikaraga haha uguo na Mwathani ati wona macamania na thina ukwerekeire wina kiugo kia Ngai gia kwariria thina ucio. Mwathani agocwo. Ati andu mangikoiga itura-ini ati we biashara ino yaku ndathie kumenina tondu ni nguthie kugira mithaiga igira guku Kitui anga nikuo ndui nie njikaraga na kuu uguo njika haria andu a Kitui no nio matwiraga ni ndutite wira nao muno kuo ni menyaga ungikai ona tukiruta wira nao moiga huyo ni wa Kitui huyo niguo makamuonaga naguo ni ngamera ta acio nio nyendaga acio nio nyendaga mamenye Ngai uria njitikitie Ngai wi hinya. Mwathani agocwo.
ati mundu angigakwira ndathie na gutua biashara yaku ndikurutika ni undu wa kiria ngugira nawe ukoigaga giki ni kiugo kiao kinjirite ndi makiria ya mutorania kihete hinya thiini wa Luka 10:19 ati ni ndimuhete hinya na wathani wa gukinyanga nyoka na tung'auro na kuhota wira wothe wa ngo acio magithia kugithitia wira wakwa ngoma tukwa kumahota niki twina Jesu ithe ndamatoririe athire mutharabaini akimatoria kuguo na ithui twitikitie Jesu twi makiria atorania rekei tutuike etikia mariraga ire maithenge na haria uikaraga rekei ndimwire haria uikaraga ri tathi uposesi handu hau wi uge atiriri guku gutigaikara murogi ndi guku tutiguikara na murogi guku thi uposesi handu hau uge guku gutiguikara muici no agarurukire tukinyamaririo ni aici uge guku gwakwa gutikaingira muici rekei ndimwire tondu ni wega kuruta wira ni turi mugunda turimaga na hau uguo Kimende na tutirigite wega rugiri ruria physical tondu ni tui kiugo kia Ngai kiugaga atiriri tiga Ngai arangirire itura mundu uria orangagira ehuaga ki toho riu ithuĩ twathire tukinyitana moko na muthuri uria tukirana Ngai tondu ithuĩ tweka haria tungihota hau hangi rangira Ngai nie niwe twatigeire na tondu Ngai ndangitufira tutikaraga kuo guikara mundu wa wira no oneku onake ni murangi ni kuri ruirigo rwa thakame ya Jesu rurangagira itura mutumia onge ndirikanaga handu twaikaraga na nihokete miici ya micinga na gwake gutiari ngiti ari single mother na ndakire na hinya wa gwikira ngiti no aika na niakite nyumba ya mahiga no anjirire ati no cio ni andeithire na nikio ndirenda tuteithanie andeithire akinjira atiriri nie tondu ndire na hinya wa gwikira kihingo nie nderire ndekerire kihingo gia thakame ya Jesu haria na gutire mundu gatonya na ni mamokaga magathie na kuungira matingitonya gwake spiritually we have a wall Bwana Yesu asifiwe ni kuri ruthingo rwitagwo ruthingo rwa thakame ya Jesu oirigagira naruo mucii waku rutigana tonye mundu mwiki nae mwathani agocwo ni kuri ruirigo rutuirigagira tukiumagana na njira tutikana samanie na mogwati mwathani agocwo no riu no muhaka tugithome kiugo nigetha tumenye ati uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga tungikorwo tuteguthoma tutingiohiga ithe Koherethu ndoigaga atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo kwaga umenyo ni kuhu kwaga kumenya kiugo kiria ungihuthira hindi ya wasamania na undu muna thiini wa muturire waku mwathani agocwo warwara ririkanaga 1 Peter 2:24 yugite atiriri ni undu wa mitunda iria Jesu ahurirwo ndiki gitiugaga ni ukahona giukaga ndi muhonu kuguo tangathagira mwiri waku nie ni undu wa mitunda iria Jesu ahurirwo ndi muhonu no ona waigua ruo kokea ndi muhonu thiini wa ritwa ria Jesu mutumia onge ukoragwo erikana gakwa ga kiroho ndamuheire kiugo giki o giki kia Mariko akirio ni ndari mwe utuku akigwa ni agathayo na no wegaragaririe ni uria araigua ruo o rimwe Ngai akimuririkania kiugo giki agicoka akiririkana kiugo kingi ki thiini wa Mariko 16 kiugaga atiriri na ni nguguthomera tondu tigiakwa ni kia Ngai ati Mariko 16 muhari wa 15 ugaga atiriri nake akimera atiriri thie thi yothe mukahunjie undu mukahunjirie andu uhoro uria mwega uria wa gwitikia na abatithio ni akahonoka nake uria wa kurega gwitikia ni akahotwo ni cira uguo ni kuga ni agathie mwaki-ini na cio ciama ici nicio iritwaranaga na aria metikitie andu ariku
aria meteketie etikia akorwo e mwitikia wewe haha kiugo kiroiga atiriri ni undu wa ritwa riakwa ni maritumaga daimono ciume ta icio tuomborithia gitutia ciomborithia guku utangihikara ka daimono ona karia kanini ona kana ona kajuku gacucu ka daimono gatingikorwo guku tuingatite thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani agocwo. Ndukana makione aria moiga ati we na wakora mundu wina ciondo ciathe toka katika jina la Yesu. Na wakorwo ndwitikitie Jesu ndukahuthire tondu ni igakuhura tari askefa no mwaka huthire ritwa ria Jesu akorwo ni umwe tondu wi muhe hinya wa kuhuthira ritwa riu kuigata daimono. Tigaga guthumbura mutungatiri ati ka daimono ni turi hinya ha heretwo ati aria metike kana heretwo Reverend Dan heretwo bishop handikitwo bishop handikitwo mwitikia uria wetikia nie nawe twitikitie Jesu turi hinya uyu ati ni makaigata daimono thiini wa ritwa riao ria Jesu. Ndukameigate oro uguo ti ritwa ria mundu ni ritwa ria Jesu tondu ri hinya. Mwathani agocwo. Agicoka hau hage akoiga atiriri mariaragia na thiomi njeru hoyaga nginya Roho Mutheru aguteithagie kuhoya. Ni Roho Mutheru ututeithagia kuhoya. Ningi ni marioyaga nyamu cia thi ona mangikanywa nyamu cia thi githiti nyoka. Ni muradirikana uria gwekekire hindi ya Paulo hindi ria magire kwagire na kihukanio kuria iria-ini ri moimirira haria moimireire twiragwo athire kurogota tuku nyoka kiogotherera guoko-ini gwake na kimuruma na yari nyoka njuru no Paulo amiribaribire ki mwaki-ini tondu ni aririkanaga ni muhe hinya wa gwika atia. Ndinakiuga tuthie tukioyaga nyoka no ni kugo na mundu angigoka kuigire kindu hau gwaku hau thome ati ni gukoroga arakoroga kanyaga katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Exercise your victory. Nduthie wionanie uria we nawe wina Ngai witikitie wi hinya na thiini waku niwe urakanyaga ona tiwe ni Jesu uria wi thiini waku na Roho Mutheru na Ngai ithe witu. Mwathani agocwo. Aiza akimera atiriri ningi ona mangikana nyua kindu kiria kingiria mundu gitingimehia ona atia. Poison. Nie tondu ni ndutite wira na mundu murogi wa gutigirwo na anita nie ndari testa ya kiria arehage gweciria ni amenyaga ndie kana ni akienda kugoithia no nie ndingegoithika ndina Jesu siwezi. Athia karuga mandathi tutikiuriekaga no ni twamenyaga ni twakuranaga karehe koiga kuja tichani ni wa mbere kuria no ni ngamenya we ndunjui ni Ngai uria njitikitie ahete hinya iguru wa poison. Mwathani agocwo. Ni ngathie na ni ngamenya we ni ukumenya ndi Ngai ngamara kabla hatujakula wacha tuombe no kuhoya ithetinie ithe ndiatherithia andu aria angi othe ona matwareo moiga wacha tichana aombe kamenya kugo ni mui Ngai waku hinya wa gutharia kiria giothe gikire haha. Mwathani agocwo. That is the power. Ucio niguo hinya uria tuhetwo turi etikia. Mwathani agocwo. Tutigituike etikia afiu twire kirima githeke ati tungikanywa kindu kiuru tariu ri ona ingikeria gukuria indo iria ciothe mugunda ngoro ndikiri na kamugunda nguri irio iria ciothe ndiwi kada hota gukuria iria ciothe ndiaga tariu ona macani no ngikurie kahua no ingihota gukuria ciothe na aria makuritie ndiwi kiria mekiraga koguo ri koragwo na kiugo gia kurugama nakio kungigatuika gwi kindu gikiritwo kiuru thiini wa kiria uraria ukaragia kiugo kiu ukoiga kindu giki ona giakorwo kina poison nie ndinginyunuha. Mwathani agocwo thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Riu
Rekendekio tuthie. I believe nĩ tũratuĩka etĩkia na kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũcoka gwĩtigĩra, tũtigũcoka gũthiaga tũrĩ ahote, nĩ tũgũtiga gũtuĩka mĩkũyũ ya ngirini na ndĩrĩ na maciaro. Nĩ tũkũrehe maciaro thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Akorwo nĩ ciana ikũgiĩte, tiga gũcitũma kwa ngoma makĩria ũkiugaga nyuai biũ. Rĩu wamera manyue biũ, githĩ ndwamaikĩria caitani? Ndũmere niĩ nĩ ndamũtwarire kanitha na kiugo kĩa Ngai kiuga ndamũmenyeria njĩra ciake mũtikora. Aragia kiugo kĩu. No rehe ciana ciaku, rehe ciana cia ciana ciaku kanitha-inĩ na ũcoke warie kiugo kĩu kĩa Ngai, tondũ Ngai ndagarũrũkaga kiugo gĩake. Ningĩ gĩgacoka gĩkoiga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria hau verse 17-18 verse 18 ĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ marĩigagĩrĩra andũ arĩa arwaru moko nao mahone. Acio nĩ etĩkia. Igĩrĩra nda yaku akorwo nĩwe rakũgia moko, mere kĩrĩma kĩa ruo nĩondoke. Akorwo nĩ harĩ ũraigua ruo, igĩrĩra moko maku. Githĩ Jesu ndarĩ ho? Nĩ Jesu ũraigĩrĩra moko mau, aria kiugo gĩa kũhona. Mwana waku akorwo ena thĩna, aria, igĩrĩra mwana ũcio moko. Rĩmwe ndĩũragia atĩrĩrĩ, Mwathani tondũ ũhete moko makwa hinya wa kũigĩrĩra angĩ makahona-rĩ, niĩ ngĩgĩkorwo ndĩ mũrwaru githĩ to ngĩtwarĩire arĩa angĩ mĩrimũ, koguo no mũhaka ngorwo ndĩ sawa. Mwathani agocwo. Koguo claim yours nĩgetha ũhote kũigĩrĩra andũ arwaru moko mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũteithia tũtuĩke etĩkia. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, twera mĩkũyũ ĩthenge, na o hau no hekwĩrĩtwo atĩ ndũkae gũkorwo na kĩ? Na gũthangania. Wĩtĩkĩtie atĩ na ndũgathanganie ngoro-inĩ yaku, tondũ gwĩtĩkia wĩtĩkagia na ngoro. Ndũgathanganie. Rĩu hau nĩ Mariko 11 mweri wa 22 hau mbere, ngũmwĩra atĩrĩ, o nama mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ, na ndathanganie ngoro-inĩ yake, na etĩkie atĩ ũguo ekuga nĩ gũgwĩkwo, nĩagekĩrwo oro ũguo. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe maũndũ mothe marĩa mũhoyaga mũkoiga mũheo, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo na nĩ mũkagĩa namo. Hoya na wĩtĩkie. Bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũkũũkũra. Mwathani agocwo. No mũhaka tũkorwo tũrĩ etĩkia matarĩ na nganja. Mwathani agocwo. Ngai atũrathime na tuĩke wega. Na hau mbere ũthiĩ ũthome ũigua atĩrĩrĩ, atĩ o ũrĩa thimu ĩroiga, wakorwo wĩna mũndũ wĩna muku nake, thiĩ wĩke atĩa? Ũmuohere, mũrekie, nĩgetha mahoya maku matikahingĩrĩrio. Tondũ Jesu oigire, waga kũrekanĩra nawe ndũgwĩka atĩa? Kwaga kũrekanĩra nĩ gũtũma hinya witũ ũkaga. No rekei tũtuĩke a kũrekanĩra nĩgetha nake Ngai atũrekere. Rĩu nĩ mwetĩkĩra gũtuĩka etĩkia hamwe na niĩ. Nĩ tũrĩkanyangaga nyoka na tũng'aurũ. Nĩ tũrĩigagĩrĩra arwaru moko na tũkoiga mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkweheria irĩma, kana nĩ kũrĩo ciana citũ irĩtwo. Ona ndũkiugage hau ũikaraga hatikanyuo bangi katika jina la Yesu. Akĩrĩ ithuĩ tũhetwo hinya wa kweheria bangi icio na kuga matikũnyua, marĩnyuaga Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Aya othe manyuaga ndawa haha, ndamwĩta ũhonokio-inĩ na mũrĩrĩagwo nĩ Roho Mũtheru, mũtirĩrĩagwo nĩ njohi, mũtirĩrĩagwo nĩ ndawa cia kũrebia. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. May that faith, rekei wĩtĩkio ũcio tũnyue tũkunde, tũrĩo nĩ wĩtĩkio. Twoima haha tũthiĩ tũgacenjie matũũra-inĩ maitũ, tũthiĩ tũgacenjie mĩciĩ-inĩ itũ, tũthiĩ tũgacenjie bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũhoe. Hallelujah. Kwĩna hinya mũnene, thakame hinĩ
Jesu Kristo kwina hinya munene hakame hine ya Jesu na kwina utoria munene hakame hine ya Jesu Kristo kwina utoria munene hakame hine ya Jesu na kwina uhonyo munene hakame hine ya Jesu Kristo kwina uhonyo munene hakame hine ya Jesu na hinya wa Saitani nimuhotane Jesu na hinya wa Saitani nimuhotane Jesu na hinya wa Saitani nimuhotane Jesu harogo so mwathani nigwenda in that mood ya rwimbo rũu na gwĩtĩkia cũthĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa kĩ mbere yaku nĩnjũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrĩma na nĩngwenda rĩu we na kanua gaku ũtumũre kanua gaku wĩre kĩrĩma kĩu gĩthenge arĩria kĩrĩma kĩrĩa kĩrũgamĩte mbere yaku angĩkorwo nĩ kĩrĩma kĩa mũrimũ kĩre gĩthenge angĩkorwo nĩ kĩrĩma kia addiction kire githenge agikorwo o kirima gia finances agikorwo ni kirima gia kwa guthie na mbere o kirima o uria uragita kire githenge thiini wa muturire waku agikorwo ni kirima gia kwa gwitikia Jesu kamili ikire githenge thiini wa mbere yaku thiini wa ritwa ria Jesu era kirima githenge nigetha ithuothe riu tuge tutigocoka gutuika etikia matari etikia no tugutuika etikia metikitie Jesu era kirima githenge era ariria kirima kiu gutira makania kana ni kiraihu kana ni gikuhi kana ni kiarie kana ni giceke o uria kihana era kirima kiu githenge era kirima kiu giguthengerere thiini wa ritwa ria Jesu ni undu wa gwitikio guo Jesu oigire ati wona twariria kirima giki na tutigakorwo na mathangania ugikira etikira wone hau urenda gukorwo riho na witikire kwamukira maundu mau urahoya etikira kumamukira riu thiini wa ritwa ria Jesu na nimegutuika maku thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, King of all glory. Nitwagucokeria ngatho na nitwagukumia nitwakwira ni thengio ni tondu irima ici ciothe riu ni ciehera mbere itu na twi makiria atorania na riu nitugukinya haria wendaga tukinye thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Abba Father. Thank you, King of all glory. We worship you and we praise your holy name. We adore you, Jehovah. Nitwakwambararia na twagutia na twakwira ni wagiriire Ngai. Gutire Ngai utari tawe muthengia wa irima. Gutire kirima ona kimwe kingikugitira hinya ni tondu wi muthengia wa ciothe. Irima cia mirimu riu nitwamwatha muguke na muthie mwehere
mitorere-ine itu mwehere mĩĩrĩ-inĩ itu muthie mukeikia iria-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ twoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mĩtunda ĩrĩa Jesu ahũrirwo ithuĩ tũrĩ ahonu katika jina la Yesu. Irema cia kũnyamario nĩ arĩa matũthũire, irema cia kũrumwo, irema cia kũnyũrũrio, irema Jehova Ngai cia kũrĩkwo cia ũrevi na iria cinyitĩte ciana citũ Ngai nĩ twaciatha rĩu cieherere ciana citũ. Twoiga ciana citũ rĩu irokũmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na irokũmenya Jehova Ngai irĩrĩagwo nĩ Roho Mũtheru na itirĩrĩagwo nĩ ndawa cia kũrebia, itirĩrĩagwo nĩ njohi, itirĩrĩagwo nĩ indo ngĩmonoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũigua tha we kĩrĩma wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wakũraga ciana citũ onawe nĩ twagũkũra nĩ twagwatha rĩu wehere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twoiga ciana citũ rĩ nĩ igũtũra kĩrĩma gĩa kwaga mawĩra nĩ twagũkwatha rĩu wehere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩgetha ciana citũ cione mawĩra nĩ twatha kĩrĩma gĩkĩ gĩthenge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh God Almighty, premature death, you mountain of premature death, nĩ twagwatha rĩu ume bũrũri-inĩ witũ ume matũũra-inĩ maitũ na umagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũkuona rĩngĩ because we shall see the faithfulness of our God. Nĩ twagũkumia Ngai kĩrĩma kĩa economy gũkorwo ĩ njũru nĩ twagwatha rĩu ume thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twoiga tũrĩ atongu tondũ twĩ nawe Jesu. We are more than rich, we are more than wealthy because Jesus, you went to the cross, wathire mũtharaba-inĩ ũgĩtuĩka thĩna nĩgetha ithuĩ tũgĩe na ũtonga na nĩ twawamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩma gĩa kũrumwo nĩ arĩa makuĩte na arĩa me muoyo nĩ twakĩra rĩu kĩehere na gĩtweherere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ Jesu wathire mũtharaba-inĩ ũgĩtuĩka kĩrumi nĩgetha ithuĩ tũgĩe na kĩrathimo. Nĩ twamũkĩra kĩrathimo gĩaku na twoiga tũtingĩrumĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh God Almighty, have your way in our lives. Have your way in our lives, oh God. Ũkarĩu nĩwe tweta na nĩ twetĩkia kuma mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tũtigũcoka gũtuĩka ta mũkũyũ mũruru ũtarĩ maciaro. Rĩu ithuĩ twĩ mũkũyũ ũrĩa mũruru wĩna maciaro. Rĩu tũrĩaragĩria irĩma citũ na tũtigũcoka kũheana ũhoro wacio. Tũrĩaragĩria irĩma citũ igatweherera na nĩ twamũkĩra irathimo cia magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mĩtũrĩre itũ ndĩgũkorwo ũrĩa tũire nĩ kũgarũrũka kuma mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũgũkuona. Twetia mawĩra maingĩ Jehova Ngai atĩ andũ aku marĩrũgamaga makoiga atĩrĩrĩ nĩ ndekire na nĩ ndonire Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ wa gũtuĩka mwĩtĩkia kaimana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Abba Father. Thank you King of all glory. Nĩ twagũkumia na nĩ twagũtĩa. Ithuĩ tũtigũthĩna nĩ tũgũtuĩka akuonekanĩrwo nĩwe na njĩra ya magegania. Twaria Jehova Ngai twĩtĩkĩtie nĩ wa